Aikari a Kiambogo kaunti-inĩ ya Nakuru makoretwo magĩkaya gwĩtio mahaki-inĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ nĩguo matungatĩrwo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao arĩa nĩ akũrũ gũkua ngoro na gũtiganĩria itanya rĩrĩ. Ingia Kiambogo katika ofisi ya chifu, unaenda kutukanwa kule kuna faili zetu tuliandika, tukapeleka pale kwa ile ofisi kuingisha huko, hiyo ofisi unaambiwa enda kuja kesho, ukienda unaambiwa faili imepotea. Aikari maugĩte nĩ makoretwo magĩte mathaa maingĩ wabici-inĩ ĩno na o mũthenya gũtiagaga andũ megũcoka na mũciĩ moko matheri na kwaga gũtungatĩrwo. Iko Nairobi, zenye zilikuwa Nairobi hazijakuja, hazipatikani. Sasa tunaona hapa kuna shida. Ukikuja hapa chifu akuongelezi vizuri, nasikia anagukoma na kwambia kama hakuna kitu tuenda. Sasa arĩa marĩte thĩna mũno nĩ arĩa aciari ao makuire, na nĩguo mũndũ agarũrĩrwo taitũ yume na rĩtwa rĩake, gũkoretwo arĩ rũgano rũnene rwa kũnyagio, makiuga kũrĩ na athuri makoretwo makĩmakũngia wara wabici-inĩ ĩno ya cibũ, na nĩo makoretwo makĩamũkĩra mahaki, noguo nĩ gũthĩnia mũingĩ. Pale nimeenda safari tatu, naambiwa jina hakuna, naitwa Wambui Kitau au nayo namba ni 1811 na hakuna. Sasa wale wote wako hapo wako na shamba, sisi hatuna. Sasa ninashindwa shamba yetu ilienda wapi na tuliachiwa na mama. Sasa ona kũhana ũguo, cibũ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ areganĩte na ndeto ĩno, akiuga ũtungata ũrĩa makoretwo makĩheana ndũrĩ na marĩhi o mothe, nĩ gũkorwo thirikari nĩ yathanĩte gũtikarĩhio, na kuongerera no nginyagia mũndũ athiĩ na arĩa maciaranĩirwo nao wabici-inĩ ĩno nĩguo taitũ ciao irekererio. Cibũ augĩte kiumia kĩhĩtũku nĩ maiyũririe bairo 1,500 na mũthĩ wa Jumaa nĩguo magakorwo makĩheana taitũ cia mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.